Aikari a Kanderendu mwena wa Kangarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mamenereirie ikinya rĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno rĩa kwenda gũthamia itanda iria ikoragwo thibitarĩ-inĩ ũyũ, makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere amu itanda ingĩ nĩ ciĩrĩga gũkuo, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra. Handũ ha gũtũhingĩria ũrĩa gavana atwĩrĩire, nĩ atwĩrĩire ndagĩtarĩ na kũhingũrwo kwa mataneti. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe atũhingĩirie. Kufuatia nĩ kũka kũigĩra indo iria igũkũ. Ũguo ithuĩ tuona nĩ wega indo citũ cikare o gũkũ, ona nage gũtũhe indo icio ndagĩtarĩ ciake, Ngai no agoka atũrehere ũhoti ũcio. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria indo icio ithiĩ. Aikari aya maugĩte thibitarĩ ũyũ warĩkire mĩaka 13 mĩhĩtũku, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ndũrĩ wahingũrwo, ona thengia wa gũkorwo ũrĩ na indo ciothe iria ibataranagia thibitarĩ, makiuga muoroto wa maabitha aya nĩ gũthamia indo ciothe. Ũmũthĩ megũkĩte kũgĩra itanda iria andũ a Kanderendu mauga itingĩthiĩ, no moragirwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ igacoka kuma gũkũ. Ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari aya makĩria nĩ atĩ maheanire center ya macani ĩtuĩke nyũmba ya gũkomwo nĩ arigitani, kũrũmĩrĩra ng'endo ndaya iria makoretwo magĩthiĩ gwetha ũtungata wa ũrigitani, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arĩmi gũtwaraga macani itĩna iraya. Community ĩno nĩ ĩrutĩire na njĩra nene mũno, nginya makerutĩra nginya buying center yao ĩno ĩ haha yaheanirwo nĩo arĩmi a gũkũ Kanderendu, matwarage macani kilomita ingĩ 4 kuma haha nĩguo atĩ thibitarĩ ĩno center ĩno ĩtuĩke thibitarĩ ya nyũmba ya ndagĩtarĩ. Na merutanĩirie ũguo wothe nginya ũmũthĩ mũngĩrora ĩramererwo nĩ nyeki, nĩ kũbutha ĩrabutha haha tondũ nĩ twaregire kũheo ndagĩtarĩ na nĩ twĩna nyũmba nginya cia ndagĩtarĩ. MCA wa wadi ya Kangarĩ Kahoro wa Karuga nĩ orĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno gũtwara arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo makorwo makĩrigita mũingĩ wa mwena ũyũ. Nĩ wega nyende kuonia ona mũingĩ ona andũ a Murang'a ndĩmonie itangi rĩrĩa twĩna rĩo rĩa maĩ rĩu ageragia kuga tũtirĩ na maĩ. Twĩna itangi rĩmwe inene mũno harĩa ihiga na mangĩ matatũ na gũkũ thutha. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrwo atĩ nĩ maĩ maragiria tũhingũrĩrwo mataneti. Korwo thibitarĩ ĩno ya Kanderendu ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ Murang'a county amĩcarende gwĩ community menye ũrĩa ĩngĩetha donors amateithie. Gũkĩra tũtũra twĩragwo rũciũ oke na hĩndĩ ĩyo andũ marutĩte mbeca more than 10 million cigathondeka thibitarĩ ũyũ, ĩkĩrwo maĩ mahiũ na mahoro ma gwĩthamba, matangi tũgũrĩte matangi matatũ hau marĩ ta 10,000 ta 20 na no kĩremithia. Kahoro oigĩte nĩ ũndũ wĩkĩeha gũthamia itanda cia Kanderendu, kuona arĩmi a macani nĩo merutĩire kũheana center yao ĩtuĩke nyũmba ya toro hatarĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ. Thibitarĩ ĩno ũngĩmĩrora ũguo nĩ thigino ya arĩmi a gũkũ, andũ marengagwo mbeca ciao cia macani nĩguo thibitarĩ ĩno yakwo, nĩguo ithuĩ tũgerie kũnyihia congestion thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩgumo kũrĩa kwĩna mataneti. Mageria makwaranĩria na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa maragĩrĩte itanda icio matinakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Askari ndio tulikuwa tunangoja na majua mapunduki.